Maundu go stagnate. Actually, the livestock and wild animals would their sounds would run the air more than aikari. Agado matiare maundu makunegena. No le kware gokiru. Ni kware gokiru. Ona we muri mo icukanio rio ngivaigua. Oria no foi andikaga the bleat of a distant goat. No. Ng'ombe yo yakira ugakira ki. Na nikio ndo mauma Nairobi magathigecagi makauga it's calm and peaceful. Umuthi yo haria buroti yegori. There is ambience. No, riu no gutia kigeira nginya thitima. He mundu redia inanda hau. He wiho urauga karibia upate whatever ya bure. Hari ungi hari redia dawa cia whatever. Ukirakirite ukaigua nduthi ndo. Yes. Tene rugongo ni kwari gukiru. Pio. You see one, there is a time, rugongo especially Mount Kenya, we were heavily in the dark. Herejia ikaria miaka 3 tutari yoka ngari. Even more. Even. Yes. Kwa jorokoro kwa nyini kwe thina matuika matirita gwitu. Yes. Ukurehaga section ga faraga atuikire. Yes. Ni mukutha miaka igana ona mwena ucio ngikaingira ngari. Absolutely. Ona ngari yoke gotuika ng'ombe ni cia hiukia tondu they have never had it. Ona go gacira kandu amaguru. Rugo kwari gukiru kwa jotuko. Na kwa igwa andu makiuga ati kwa wanjira ngwira iye kuga everyone could hear them from far. Nogo niguo majagia u suspect itura gwikirumi. Yes. Don't nweru ni mama nyambi kugira ya ngui. Tero mukugira wa mucini. No. Mukamya, that's a wild animal. Yes. Within the community. Ona athuri macokanira hau. Okona no he njiri manyua ndogo yo ndia bataga. I think the air was also very dense. Mago wathiana ituta musa. Ria njiri. Njiri had dense smoke. Very dense. Yeah. Yeah, na aroshisha. Ona macokanira kaigua kundu gukuri. Kuiro ya ngui yaku agukuri. Ria cia no patie kurorwo niki kuri. Na ndikuigua uo mahwai meri matatu. No kaigua mugake. Na no tutogereirie muno. Yo rogame haria muthomi. And you know consequently because you are that conservative and structural. Gutiare magogona magwiturira. You know what I mean? Magogona mamiago. Yes. You see through the local club, very few had entertainment. No, people went there to talk. You would entertain yourselves, and I think that was the proper drinking. Hiyo ni riado johire yanyu awonjaga athuri makainake. Bori. Makeino. Wae tukakira. Okay, gota kwira rayo. Okay, it's a muffled conversation affair. Gutiari ati TV do. Ni metho na chike gota arecia. Kuohwo rwimbo. Moikata mwe conference. What the other form? You know what I mean? Omuthi oni uguthie mioro wititwo a birthday party. Yes. Wega biu. Andu maikaro makauga cucu witu ri tutimenya aciarirwo ri tuguthondeka omuthi tuike birthday ya tuike birthday yake na tuthondeke event thaka na keki. Actually keki some of us growing up keki tuone mwe kana iti igire iria cia andu aria mekire moikie they were very basic cake. Actually keki ya ngorofa yumeku. You leave alone even icing. Icing. Yeah, do you would even think that was imported from heaven. Icing sugar keki ya white. Keki ya ngoni mwalimu wa home science.
My mom nĩ arugaga nĩ mwarimu wa home science. You see? Arĩ mũrugi wa keki. No wataskagwo and they would bake a very small cake and you are very sure as he not to nini you will not eat. Hiyo nao hutagusa. You did not even have expectations. Zero expectations. You see keki yori. It was very small. Wana keki reto 1 kg. Now that we know. Ndio tusemanitie na andu a Valentines. Mara bakers. No yoge. She bakers. She caries. Ndio tu she caries. Neto keki ya kilo 1 ya igire. Iyo ari kilo eno. Imwe. No me keki yori. No yati na yore dia singima. Ya thoni maindo. Athoni mainũkĩria arĩa matanahota kĩ? Matanahota gũka. The entire half. So what are you left with? Mwatigwo na mũgate tondũ 500 grams. And here you have a whole community. Yes. Mũhiki na mũhikania magamba makarũmania the other quarter. Na marumia best couple. Leo mwatigwo na queen keki ici. A whole village mwambĩtio nĩ cibũ wa itũra. Yes. Wagethwo aciari. And you know people never used to andũ matietheragia ihiko marĩa nini tena. Gũtiarĩ ihiko cia andũ anini. Ngĩwakora ingĩ nĩ kwerũhia. Rĩu aciari ao rĩ nĩ akũrũ biũ. Nĩ maugire matienda maũndũ mau ma kũigwo high table. Yes. Makiuga marũmio keki ĩkĩrũmio mũtungatĩri kana mũbĩarĩ. Kũica. Inyuĩ mũkũmiumagario na rwĩmbo. Na nĩ keki na wĩtĩkio. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩarĩ rĩtheru gĩcagiri. Keki he ũndũ yanungaga ũkaigua. Rĩu marĩkia rĩ he tata ũmwe ũrĩa warũgamaga na njeci ndĩaigagĩrĩrwo ene you know nowadays ka aluminium foil you know like a platform ndĩaigagĩrĩrwo yakorwo kĩbati-inĩ rĩu nĩ mwana yo kĩbati sinia arĩ ndaikara nuthu sinia yahanaga gĩcicio kĩa afya center gũthera tondu mbere ĩyo nĩ tharano. Yes. Na nĩ gũtharana rũitĩki. Ona rũtutu rũu rũingĩ rũitĩkaga thĩ. You just want a distant taste of what a cake would taste. Yes. Na nĩ geki nyingĩ ona rũgongo ciarugagwo somewhere near Duvia. Umenya cukari ndwarĩ in abundance. Na rĩa marugaga keki na cukari ũrĩa ũbatiĩ rĩ that would be the sweetest thing you'd taste in your entire young life. Ona nĩ weciragia matu-inĩ rĩu andũ meragwo matu-inĩ rĩu twathi matu-inĩ nĩ keki ithe iragia matu-inĩ gũkahana ũguo. No, we are still not sure because we are not there. Rĩrĩa tũgakinya kũu nĩtũkamenya. But you would swear you have tasted heaven. Cukari ũragoma na kanua. You make it into a fine paste and swallow it. That was nĩtakũguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩkahana. Yes. Keki uhiki, it was not a mass product. No. In fact, you know, mũndũ ũngĩatekire offense. Yes. Nĩ gũthiĩ ũhiki age keki. Yes. Bata nĩ mamenya nĩ kuma keki. Well, never mind tũraima rĩugaga nĩ tũrathi kũrĩa mũcere. Keki ndĩakorwo mathabu-inĩ. Thikũ mauga kwĩna keki. Yes. No, keki was the yarĩ ya high table. Yes. And a select few. Very select few. Very select. Kĩndũ kĩrĩa maumaga nakĩo kũu rĩ nĩ mũcere. Nĩ mũcere wa mũhĩrĩga wa ikara thĩ rĩ wetagia tũkũnia tũtũ twĩrĩ. Well, never mind mũcere ũcio it was somewhere near porridge. Ya gũkanyitana. No ndwarĩ ngima na ndwarĩ gĩtheri. That is what used to make it very valued. Na ciana rĩu nacio igũrĩrwo juici ĩcoke ĩhũrwo karĩmĩnũ kagima. He mũtumia akorwo na baibũ hau kana akorwo na nduramu ya maĩ o ndo yekĩrwo tiritop kani anjũra na tiritop ĩyo rĩ ndiarahaga ndoo wega mbore cenjie rangi tu.
They would make you drink water like a calf. Na tugakena we ukairuka we ni unyure njui Mai mama sugwa. You see again rogo kwaja rwa gwituri. Oranges never used to do well at all. But yari masugwa na thoko. Na dore mari ya masugwa ne moneka meveria. The only time you would get me an orange uhiki-ini is that mixture of water and a faint pigmentation of orange juice. Yes. Mwana mutumia kana kondo kena sifanyisha three top kana kuija ya umoguo. Yes. Kiraba ladies matata maure they would without giving a hoot or without apology makarigiria ciana ciao kamata without a care, and you would tell tondu ona ciana ciao cina warangi wa juice ke miromo na rurimi inye area muheirwo ndiganete pigmentation Ana tonjuite kindu ito ciana ciao ihana litmus. Nepotism. It was heavy. Na yedo abidia kuja safasi 25%. Siobo kiodo. Yes. Atwa ile murumena ciana. Kwe mari yagasio hiki na matiuma kuo in person. Na ne kwari riri. Ne kwari tu odita tu hi. Ne tu amenya ni muciure ko waia. Akamenya rucio ko uri. Shaiti mukafu. Akamenya kwena form. They would start hoovering around that homestead at 6 a.m. Na kuhoithia indo ta ithano akana icembe. Yes. Waikara hau. Family yo makona atiri. Mabe ma hold safari. Which is a loot. Yes. It's a corruption loot. Magi yano makora nume okuwa ne expectation na ngaragu. Okay, anyorero kia? Kienyo. Yes. Now where you have been you know radicalized into the system. Now you are also a corrupt person. Dogethie kuga. Yes. Because you have handled and consumed. Yes, corruption proceeds. Proceeds of corruption. I can do a kuja and used to eat it very fast to avoid any sharing. Ndukero ihi ni turegere samu kanini ni yaga waihuata warutu thakame kari akinuthuki mukamenya ona maiya ndagunika ndiramenyire no guciuma thutha. Yes, nginya kuria iri wacoka riu ukamohio you know their calendar ukamohio kamenya muma kanitha sad niguo makanywa soda iria maraiyire nirio ngecokithia ithanwa. Hiyo sasa ndio ilikuwa form. And sometimes you would go a cool 6 years utare mwa iwo hiki. Even more. Even 10. You see, sometimes you would even hear there was a wedding, but the family that was wedding since blacklisted yours. Kanoka iweru ono hiki ndonekirwo ku urekeirwo kuraihu. Yes. Ko na nuramenya wega aciari aku matige kurihira go community ati uthi uhiki. Na kuru no kumublock. Yo kukunywa block. Mumweko blocking list. Tonde maramenya wega. Meko go deliberately. They are aware with your meager resource. The only mode of transport you can employ is food. Na motige kinya maragwa sama. Ugakiiganira ikitoro wakora liguata ni wao ni wari tuheire andu tondu gwatuikire rekirwo ndetagwatia there was a club ya thakagirwo mithako ni ya machangi ku haha Juja Cheers Cheers Highway Motel Rogo mogi ai gomo tiana go twitari no go mogire kiri atia ngiraugire
Mũraĩ twara ũhiki Nairobi nĩgetha andũ. Nĩ kũmaima mĩago Yes. na ndĩa. And you know the few people who were selected to go to Cheers Highway Motel, nĩ macokirie proper tales with exaggeration. Makiuga gũtirĩ kuoneka ũhiki ta ũcio. Kwanja mauga atĩ ona Moi nĩ ahĩtũkĩire hau ameka ũũ. Nĩ kũhũrithia nĩ ũhiki. Thikũ ici kwĩna form rũgongo. Ona ũthiĩ ũguo ndũramenya kuma ũndũ wĩrwo kwanga tambwa gũkua form. Tha ijanja na mote iti. Form yarĩ ya gũikarĩra. Bench.